Namba ya andũ arĩa maratigwo nja ũgai-inĩ wa kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu no irarama kumana na ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩraheo gĩcigo gĩkĩ ũkĩringithania na ũingĩ wa arutwo. Mũmbunge wa gũkũ Simon Kĩng'ara augĩte rĩu Ruiru ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkuruhanio na matũũra marĩa mathukagĩrwo ũteithio makĩria kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgomeire gĩcigo gĩkĩ. Kuona kĩrĩa amũkĩra ithukĩra-inĩ rĩa kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩkoragwo gĩkũrĩirwo maitho nĩ aikari matanyihĩire 700,000 gatagatĩ kao kũrĩ na arutwo matanyihĩire 100,000. Ruiru tũrĩ andũ aingĩ mũno. Ruiru nĩ constituency ĩrĩa ĩkuĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu, na mheshimiwa witũ nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno rĩa kũgaya basarĩ. Koguo no tũrie korwo thirikari ya mũigua ĩmuongerere kagĩna kanene nĩgetha ahote kũhe andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Ruiru constituency. Koragwo tũrĩ andũ aingĩ, thirikari ĩgayage kĩgĩna na ũingĩ wa andũ tondũ tũrĩ aingĩ. Makĩria ma andũ 115 arĩa meyandĩkithĩtie meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ruiru kwamũkĩra marũa ma basarĩ, no kũringana na mũmbunge ũyũ arutwo 21,000 a thukuru cia mũthingi, college na university nĩo mekũgunĩka na mbeca ici. Andũ arĩa megũkorwo makĩona basarĩ ũmũthĩ tũrongoreirie kũhe andũ makĩria 21,000 ĩta njĩra ya kũgeria kũhũthia ũritũ ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ maũndũ makoniĩ school fees. Na nĩ wega gũtangatha ona andũ arĩa marathoma na tũkĩaga andũ acio nĩ andũ aingĩ mũno matigĩtwo matarĩ na mbeca tondũ arĩa mathiaga cukuru gũkũ nĩ andũ 115,000. Koguo bado andũ aingĩ matikuona mbeca ici. Othe aya marĩ na mwĩhoko wa kũgunĩka, ĩndĩ kĩrĩa maranyũrana ona gĩtikuhĩrĩirie gũkinyanĩria ng'aragu yao. Tũrutaga taxi nyingĩ no aino macokio marĩa tũcokagĩrio mbeca citũ tũcokagĩrio mbeca nini mũno, koguo nĩ arastrango mũno na akaruta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ gwetha mbeca nyingĩ nĩguo athomithie ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.